Mweno cio kou nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Starehe gũkũ Nairobi kũrĩa kũronekana atongoria amwe marĩ na mateta. Nĩtwakorwo tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Shebesh arĩ mwena ũcio hamwe na atongoria angĩ. Nĩtũgũkorwo tũkĩmenya kahinda gatarĩ kũraihu hihi mateta mao nĩ marĩkũ na nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Kĩrĩa twakorwo tũkĩona tarĩ gĩthagathago kĩreyumĩria mwena ũcio, koguo nĩtũgũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio kahinda gatarĩ kũraya tukorwo tukimenya ni mariko marathiĩ na mbere, hihi ni mateta megie utari wa kura. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũrana ni mariko marathiĩ na mbere kahinda gatarĩ kũraya. No tũrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere icigo itiganĩte gũkũ Nairobi. Andĩkĩtwo mohoro marĩ cemba gũkũmenyithia ũhoro wĩgie utari wa kura, na rĩrĩa maumĩrĩra maya megũkorwo magitangathwo no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia hamwe na icigo cia Mount Kenya iria igũkonie mwena wa Nyeri, mwena wa Murang'a, Kiambu, Laikipia, Kirinyaga, Meru, Tharaka Nithi ona Naikuru. Icio ciothe nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maumĩrĩra ma iturwa itiganĩte. Guoka nĩ gĩturwa kĩa MCA, woman rep, senator, MP na nginya governor. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maumĩrĩra mau mothe ona twamamũkĩra na wona twaranĩria na andĩki aitũ a mohoro. Nĩ wega mũno makĩria Zakare ngũgĩrĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩtũgũkoretwo twarĩrĩria maũndũ maigana ũna, no ona gũtuĩka kamĩtĩ ya IEBC ndĩrĩ ĩranĩrĩra mamwe ma maumĩrĩra kana maumĩrĩra mamwe iturwo itiganĩte, angĩkorwo nĩ cia MCA, angĩkorwo nĩ cia icio ingĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ MP na icio ingĩ iranĩrĩrwo thĩinĩ wa icigo mbunge. Nĩ wega ona angĩkorwo icigo imwe itirĩ iranĩrĩrwo rĩ, hena kũringana na maumĩrĩra kana dalili uria cironania nĩ kũronekana kũndũ ta hihi Murang'a na Kiambu na kũndũ kũmwe gũtiganĩte county thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũronekana ta ciama imwe irakorirwo igĩtoria iria ingĩ na njĩra nene mũno makĩria. Ũkona ta hihi for instance kĩama kĩa UDA gĩakorwo gĩkĩiyũkia iturwa ciothe kuma kĩa harĩa thĩ kĩa MCA nginya gĩturwa kĩa governor. Maya nĩ maũndũ tũngĩratanyĩte for instance kũndũ gũgwĩtwo Murang'a ona angĩkorwo maumĩrĩra official matiri maratangathwo. Tukiaria na andũ aigana ona mbere ya gĩthurano rĩ, tweciragia kũndũ kũrĩa UDA nyitĩte mĩri mũno Mount Kenya nĩ Murang'a. Koguo na ndi expect atĩ kwĩ kĩama kĩngĩ kĩngĩiguĩka Murang'a. Surprisingly nginya Kiambu kwa president kurathire UDA tiga gĩtĩ kĩmwe itarĩ sure ya Gatundu North na gĩtĩ kĩa woman MP. Icio ndirĩ ndĩranyita riboti njega, no nĩ ndĩraigua bado ti Jubilee, na Jubilee nĩkĩo kĩama kĩa president. Atĩ Jubilee hatirĩ gĩtĩ yona Mount Kenya region yothe. It was very surprising. Nĩ ũndũ ngwĩciria ona ithuĩ rĩu analysts we had missed it by far. Tukona ta president bado arĩ na ushawishi. Rĩu kũrahana ta andũ marahũraga kura against the president. Ti gũthura marathura UDA, maramĩthura in protest against the president. Nĩta kũmũherithia kana kũmũpanish. Gũkahana nginya ta president ararĩ ballot-inĩ. Rĩu tũtirenda ũyũ, tũrenda ũyũ. Gĩcigo gĩothe nginya kũrĩa Meru, okay, guothe ũguo rĩu arari ũhoro wa Mount Kenya region yothe. Ũcoke ũnyitithanie na icigo iria tũrigainie rĩu Laikipia, kũndũ ta Naikuru, kũndũ ta Kajiado. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ndĩronire from the word go, na yararĩ very surprising. Ngwĩciria tũtiecirĩtie no gũthiĩ ũguo. Jubilee nĩ monaga marĩ ona chance, kana Jubilee nĩ tuonaga tũrĩ ona chance, no rĩu ũrĩa kũrathire mũgarũ na expectations. Kĩndũ kĩrĩa ndĩra questionaga no hau ha turnout. Tondũ hihi korwo turnout ĩrarĩ nene rĩ, ndiũ kana nĩ andũ Azimio makĩgĩire na confidence nene mũno atĩ nĩ mekuona itĩ cigana ona. Amwe ao makiuga angĩkorwo nĩ mũkuona itĩ rĩ, nĩ mũĩ ũrĩa mũreka makaga kumĩra. Maybe the turnout would have brought out a different picture. No tha ici na nĩ wega kuga atĩ nĩ kũmenyekete o kũrĩa Tallying Center. Rĩu gũtirĩ MC ũtoĩ kana ena gĩtĩ kana ndarĩ, gũtirĩ MP ũtoĩ kana ena gĩtĩ kana ndarĩ, kana ona senator ona governor thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ndirona kũndũ atĩ gũkwĩrwo atĩ ti ũyũ woete nĩ ũyũ woete. Na nĩ ndauga
from the word go. Ũngĩigua mũndũ ũrauga atĩ gĩthurano nĩ kĩraiywo, ũcio nĩ arakũhenia. Process iria ndĩronire ona ũngĩgereria ndũngĩhota kũmanipulate gĩthurano kĩu. Ona ũngiuga nĩ ũkũhack server ndũngĩmanipulate, tondũ already Kim's kit nĩ cionanĩtie aikia kura nĩ aigana maraikirie kura. So we are working with that number. No njuge atĩrĩrĩ, na nĩ congratulations kũrĩ arĩa marahotanire. Kwĩna ihinda rĩngĩ rĩmwe andũ nĩ mahotwo magakua ngoro, angĩ makarwara magathiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano gũkĩoya na njĩra ya hinya mũno. Ũkĩingĩra thĩinĩ wa contest hingo ciothe, especially siasa, ũmenyage kwĩna possibility o igĩrĩ tu. No win na no lose. Nĩ ũkũhotwo na no ũhotane. Rĩu ũkorwo ũthondekete speech cigana igĩrĩ. Speech ya gwĩtĩkĩra nĩ wahotwo concede, na speech ya gũkĩra andũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra, gwĩ congratulate nĩ ũndũ wa na nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau hegie ũhoro wĩgie ndũmĩrĩri iria iratũmwo nĩ atongoria makoretwo mena ũritũ gũkorwo magĩtĩkĩra kũhotwo. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, tondũ Zakari tũrarora maũndũ mamwe marĩa hihi marakorirwo maki-influence maumĩrĩra marĩa tũrona kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ twaria hanini ũhoro wĩgie, nĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wĩgie nginya Kiambu kwa President Uhuru Kenyatta ũrĩa maumĩrĩra matariĩ kwa ihinda rĩrĩ. Twaria ũhoro wĩgie mũndũ gwĩtwo Martha Karũa. Martha Karũa nginya polling station yake aingĩ maraikĩirie kura mũndũ gwĩtwo kuringana na ũrĩa maumĩrĩra maronania polling station yake. Kũronekana mũndũ gwĩtwo Ruto ena kura nyingĩ gũkĩra mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Na tukiringithania na hihi maumĩrĩra ũrĩa turona thaa ici mwena wa Ikamba, uririkane mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arĩ acagũre Martha Karũa kana Kalonzo. Ngwĩciria acio nĩo mari erĩ mũno harĩa igũrũ mangĩarorirwo. Hihi nĩ ahĩtirie kwaga gũcagũra Kalonzo, na hihi angĩacagũrire Kalonzo mũndũ gwĩtwo Raila kura ciake Ikamba-inĩ cingĩrĩ intact, cirĩ hamwe, citingĩrĩ ũguo tũrona atĩ mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ arahotire gũkorwo akĩoya ciganona kuma mwena wa Ikamba. Hihi tukirora maũndũ mamwe marĩa mara influence maumĩrĩra marĩa tũrona, hihi angĩathurire Kalonzo niĩ ndonaga kandi ĩno rĩ nĩ kandi ĩgeretio mbere, ona gũtuĩka dynamics nĩ igĩthiaga kana maũndũ magakĩgarũrũka. No kandi ĩno rĩ nĩ yageririo 2013 ndĩarutire wĩra, ĩkĩgerio 2017 ndĩarutire wĩra. So if you do the same thing maita over and over, ndireciria nĩ ũkuona different result. Tena ũrore namba igĩrĩ rĩ, every presidential candidate ũrĩa wĩ ballot-inĩ mathurire Mũgĩkũyũ running mate. Na akau nĩ kaũndũ karakwĩra a lot about party ĩrĩa gũplaywo nĩ Gĩkũyũ gũswing gĩthurano, tondũ Gĩkũyũ nĩo maraswing gĩthurano. O matirĩ na candidate wa president tiga Mwaũre, na Mwaũre matinamuoya ũmwe wao, maroyaga Ruto tuturanĩtie nake, koguo nĩwe tũngĩhe kura nyingĩ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa kenda tũkoretwo mũrata witũ, na makauga nĩ wega weranĩra thirĩ rĩ nĩ ũkarĩha rĩ ũgeka atĩa ũkarĩha. No kũrĩ o angĩ maraigua atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũnene wa bũrũri nĩwe watũreheire Ruto rĩ, reke tũhe Raila ciganona tũmũkĩrĩrie harĩa aheanire handshake, tondũ nĩ okire rĩrĩa kwarĩ na gĩthagathago na akĩheana handshake na president. Koguo kũrarĩ bado timu irĩ o iria timu ciambĩrĩirie Tangatanga na Kieleweke nao mararĩ kuo. Kieleweke marahe Raila nao Tangatanga marahe Ruto kana Kenya Kwanza, na mara influence andũ kũringana na ũrĩa matwaranĩte. Aya maka influence andũ na aya maka influence andũ arĩa megũikia kura mwena wao. No fact ĩno ya Kalonzo kĩrĩa gĩatũmire yage kũignore rĩ, nĩ tondũ Kalonzo nĩ akoretwo akĩiguo mũno mbere ĩrĩa kũrĩa Ikamba-inĩ kana Lower Eastern. Koguo gũkorwo ya Azimio rĩ nĩ aramarehera kura nyingĩ gũkĩra iria megũte ona akorwo ndarĩ deputy kana ndarĩ running mate. Koguo mathabu mau marĩ oho, na twameka tũkĩrora tũkĩona atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ Mount Kenya nĩkuo kura ciembemba-inĩ rĩ, kaba kũheana Mount Kenya tũgerie gũswing
ona korwo ni 10% mwena itu ni ka mathabu magikukero ona tungiona 10% ithu twi sawa riu riria turarorire igoka 22% ukaigua na wajia gukena kidogo nake riu Ruto ni amenyete hihi 25% kana 22% no yahota guthie nake akimenya nake ni guthie kuria Lower Eastern through Muthama na through Mutua magerie nao guswing mwena wao kuria coast agicaria kina Aisha Jumwa akina Kingi arari na appointment kuria na mararuta wira mwega muno nginya guikuruka kuria Kwale tondu ona kuu no kuri Gikuyu ririkane Lamu ni kuri Gikuyu kiingi muno Kilifi ni kuri Gikuyu kiingi muno ta tauni ya Kilifi ni ta Gikuyu githeri waikuruka haria Kwale county gwi Gikuyu kiingi muno mwena wa Msambweni na Mombasa umenyo na were na Gikuyu hapa na pale na kabira ici ingi kuguo kila mundu aracorete strategy yake ya riri agoro ni Ruto ndakinyira Agikuyu ri njoya Agikuyu aria ingiri ni guoya regions ginya kuria mari njoke jetherere kura cia Ikamba-ini jetherere kura cia Western gerie kwiha ihuriria nona kuria Narok kwa Maathai bado no maramuiguire na njira nene makamuhe senator makamuhe governor kuguo we ni ahotete guthura andu aria mangimuteithia kuoya kura in regions na andu mangihota ku influence kura thiine wa regions na ku mobilize kura thiine wa regions na nikio ronire tari Rigathi wa Gachagua ni arahotire ku mobilize ngoro ni Nyeri county yothe na Kirinyaga county yothe na wandu aria maramuteithagia Murang'a na Kiambu ri nao marahota ku mobilizera korone maracovire jinx ino ya turnout magire mbere ngwiciria ni tungi madeclarate no riu haroka thina kidogo tondu wa turnout riu guguthie mundu ri ogokorwo na turnout nyingi kuria kwina namba nyingi ucio niwe ukuheo giti giki no ni wega tuge atiriri githurano ni kwarira na guthiaga mundu ria warire githurano wega niwe woya giti kuguo ugithi kwarira githurano ukirizaini wira uthi warire githurano ri ukorwo urorete wega kana giguthie mwena uriku no ndinauga andu matikarugame I said before competition is very healthy corona UDA matirari na competition ya Jubilee na ciama iria ingiri no korwo matingirarutire wira muthemba ucio mararutire ki wira Zakari ndirero ni tugukorwo tukihiuka mwena wa Bomas kahinda gatari kuraya no mbere ya tuhiukite mwena ucio ri ni ukuretwo ukiona umuthenya wa umuthi kwina atongoria ona gikorwo maumirira matiri maratangathwo kuringana na dalili kwina atongoria marona atari undu tanganja ri gikiri ni ndagwa namwe acio ni mubunge wa Kibibiri Amos Kimunya uria noe mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge ya kibururi mundu ucio ngi ni mundu ugwitwo Jeremiah Kioni tutiri turamenya uhoro wigie wega biu wa mundu ugwitwo Kanini Kega reke twambe tuhiuke mwena wa Kirinyaga niguo ndiramenyithio tuthikiririe magitangatha maumirira mwena ucio Ladies and gentlemen, my name is Francis Njoku, the Returning Officer from Busia constituency. I'm about 4 or 5 months old, but I'll be here for the next 30 years for the meeting.
candidates, tutaenda kuwashukuru sana kwa sababu tumekuwa nani tangu mwanzo tumeanza kuamua ya kwamba tutasimama vitu tofauti. My favorite deputies, Hello. Philip, Sa. sana. I cannot forget the whole team of IEC officials and the family around. I want to thank you most sincerely. Above all, tumefanya kazi na nyinyi, tumeongea, jambo likiwa siku ndefu, kidogo, na pande hii ndio kusaidia hapa. I want to deliver your expectations and I want to thank the people of India for keeping peace. Hakuna kitu ambacho kimefurahisha kama amani. We did have a single incident of violence in the constituency, and I want to thank you so much. Jay, please people briefly our Philip and Jane Lapo issue. So, good evening all. Mine is to thank you for participating in this noble task to make sure that we have the best for here, and we expect that it will not just end here, it will carry us on from generation to generation until here becomes one of the best constituencies in Kenya and also at large. So thank you very much for every person, the agents, the fellow colleagues who participated for us to see this big round to this far. Feel appreciated and God bless you. Good evening. My name is Jane Lunoni, and I wish to concur with the words of the returning officer, India constituency, Mr. Francis, and my fellow deputy, Mr. Philip. He said that we are very grateful in the support that you have given us, from the security team, the candidates, the agents, the IEC staff, the media, the observers, and everyone else that was involved in this exercise. We are very much grateful, and we thank you for maintaining peace. Thank you for giving us an easy time. We cannot say thank you enough. Be blessed and continue maintaining the peace that is here in your constituency. Thank you. Asante sana. Sasa tunaishia kwenye pamoja. Yangu sitasema mengi, lakini tutakuwa na kwa wingi. Tumeongea na viongozi wetu, tumewaambia ya kwamba the next major activity kwa IEC for next year tunaona permanent implementation. I have a passion for that because ningefurahi sana kama nataka mambo sawa leo if there are certificates for the IEC watatu. Hivi ndivyo tutawaita wakati ukifika, tukipata mwongozo wa kaunti hilo, tafadhali kuandika nje ili mambo ya constituency. Na watakia kila la heri viongozi ambao wamekaguliwa leo, na waomba mpangia wa wananchi wa njia kazi. Tutakuwa na miaka mitano, si jambo mrefu sana, ni kipindi kifupi sana. Tafadhali fanyie wananchi wa njia kazi, and I wish you well. I'm praying for you. Ladies and gentlemen, yesterday we had an election, and in that election, the people here decided that they will have the following as the representatives in different positions. Number one, the current ward, the number of the na ucio ni mutaratara kana mihango ya gutangatha
maumirira ma gicigo bunge kana hotani gicigo bunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga. Ni mutaratara ucio urathie na mbere, koguo ni tugukorwo tugikumenyithia aria othe megukorwo magitangathwo ta ahotani giturwo kia MCA, iturwo cia MCAs thiini wa ward iria ciri thiini wa gicigo kia Ndia oro hamwe na gicigo kia bunge kia Ndia uria egukorwo agitangathwo ta mubunge. No kwa ihinda riri ndiramenyithia tukorwo tukihiuka mwena wa Bomas kuria ni ceceni nene ya utari na kwambukira maumirira ma githurano. Tunyitanire na Kimani wa Ngunjiri mari na Nugari wa Kamau matumenyithie maria marathie na mbere. Kimani wa Ngunjiri angikorwo ni uranjigua tumenyithie hihi ni mariku marathie na mbere kwa ihinda riri mwena ucio wa Bomas angikorwo ni uranjigua Kimani. Thengio muno Mobi wa Chege uri kuria mwena wa DSM studio citu cia Kameme TV ugithie na mbere na kurumanira na maundu uria makihana kuria matura-ini, maundu uria magiikarite thutha wa muthenya wa mbere kurumirira ithurano cia muthenya wa ira tariki 9 mweri wa kanana, na riu mihango no iria ya gugitara kura na gukianirira aria makihotete aria mahotetwo na ningi gugithie na mbere na gweterera maumirira ma giturwa kia o president na macio na ithue twi mwena uyu wa Bomas tugagithie na mbere na kurumanira na mwamu guku ni kuo ceceni nene ya utari wa kura cia giturwa kia o president. Rikana giturwa giki kirari na andu aria mareyumiritie magikinyotera. Tuli na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga, munini wa president William Ruto na mutongoria wa kiama kia Agano Party niwe David Mwaure, na ningi tukiri na mutongoria wa kiama kia Roots Party uria ni George Wajakoya. Acio nio tukirorete ni atia maumirira megukianjiria kana gukinyiria riu uguo kuringana na rurenda rwa IEBC ruria niho forms cia 34A iria cikire na maumirira kuma kuria kuri ceceni cia wikia wa kura ciragikirwo. Maumirira macio marakionania kana rurenda ruru rurakionania ati gukinyiria riu form icio ni cigitumitwo kindu gicunji kia 99 hari igana, na nitaukiuga ati hatigaritio ro hanini na ona form icio ciakirikia kuingira cikire ciothe nitaukiuga ati kamite ya IEBC mwena ni gukianjiriria mihango ya gutara kura, na uguo nitagukiuga ati ni wona form icio ingi cia 34B ciakianjiria kureho ni aria makirugamireirie ithurano thiini wa icigo citiganite makiambiriria kuringithania iria ikiritwo mitambo-ini na iria ikiriho iria ikirehetwo ni abitha uria ukirugamireire githurano thiini wa matura matiganite. Na nitugukorwo tukirumanira na uhoro ucio, no tugithiaga na mbere na kurumanira na uhoro ucio no turagithie na mbere na guthathaura maundu matiganite maria marakihutania na githurano giki hihi hau gabere mbere ya mehaririria kana mehaririria ma githurano ihinda-ini riri ria gweterera maumirira na maundu ria maragikika na njira imwe kana njira ria ingi. Kamite ya IEBC uria irakiruta wira wayo na no turagithie nginya matura-ini na tugagikumenyithia. Kwa ihinda riri tukwamba kunyitanira na mwandikithia wa ciama cia kiuteti goko bururi-ini niwe Ann Nderito niguo akorwo agitumenyithia undu umwe kana meri makigimainie na githurano giki turagika. Na githurano tikia muthenya umwe ni ndaigua kiugo guo, na ni thengio muno ni undu wa gwitikira kwaraniria hamwe na ithue guku gwa Kameme TV, na no nyende urore kamera ria wambe ukigeithie mwiroreri niguo tukorwo tukiingira thiini wa ndereti. Thengio muno ni tondu wa kunjita guku studio ya Kameme. Nigwenda kugeithia mwiroreri wa Kameme hari ari na mundu uria wothe uiguaga ruga ino twaragia ya Gikuyu, nigetha tukiaraniria maundu meri matatu megie githurano giki kirathie na mbere gutarwo gwa kura. Nituonete andu already matangathitwo ni marikitie kuhotana kura, angi magetikira ati ni mahotetwo na angi magakioya uhotani. Uguo otoria githurano kirathie na mbere no wega guikara tukikiaranagiria na andu aitu nigetha magakimenya undu umwe kana meri. Thank you.
noguo tugukorwo tugika ni tugukorwo tukioya ihinda ria ndagika cigana noguo niguo tukorwo tukirika uhoro-ini wigie mehariria na no nyende twambe tumenye hihi we wita hari ori na nijui ni ukoretwo ukirumania na githurano giki ungirora mirutire ya maundu kwambiria reke twambiririe uhoro wigie guthurana muthenya wa ira guka nginya riu IBC kwambiriria kwamukira forms ici turakiaria uhoro wacio ungirora kuma haria uikarite ungiuga githurano giki kihana ate na hihi ukiringithania na mwaka wa 2017 ingiuga ni turakithie tugikinyukanagia ikinya ta bururi tondu o muthenya o githurano twauma githurano giki tugithi kiu kingi ni kuri maundu maria tuthomaga he githurano kiria kihitukite tugathie miaka ĩyo 5 tukihariria uhoro wa githurano kiu gicokete gigukani gukagia na andu marehariria guthondeka maundu maria tuonete hindi wengi ta matagirire na maria maonekire ta mangirehe maundu magarari tukageria muno kumathondeka na nguga he maundu maingi muno mathondekekete kuma githurano kiu kingi kiria twiriga na especially uhoro wa accessibility uhoro wa andu kuona fomu ciothe nigetha matigatinde magikira IBC hingure server IBC gwizia maraki hingurire server koguo riu kuma kiambiriria kuigua uhoro wa karwimbo ga server ihingurwo ni ndenda kuga ndigwiciria thaici ni tugukiuga server ihingurwo tondu riu server ngwiciria irahinguriirwo kinya mundu wothe kinya media matare resort ciao kinya ciama iria kinya ateti kinya mundu wa kawaida ni kuona hau form haria iri na oko ni kwenda gutara resort ciake ni egugiciona na uguo ni kuga ni hari maundu mathiete magicenjanagia wa mbere ni ucio accessibility and openness na nigetha gukanga maundu andu magutinda magitete makiuga matirona resort cia ithurano matirona atia no na no wenga kumenya rimutarire naguo ni utigaine so ni kwenda kuga uhoro wa gwikithia kura na gutara ni maundu mere ngurani na no andu aria matureinetwo maundu macio no ni mamahotaga muno na tume ya ithurano ni tondu ucio niguo wira wayo ni kuruta wira mwega wa gutara kuri mundu ungi ona mundu angitarira wahota kuona maundu gutwite nimo no tondu mwikithia wa kura na mundu urarutira tume ya ithurano wira ni akoragwo emutireini uria gwika reke nyambe ngurie wambe unyitirire oro hau ndereti ino nironekana ni kurikarika na ni kwagira no reke twambe tuikirie oro hanini mwiroreri wa Kameme TV nitugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho guku ceceni-ini ya Bomas studio citu guku twina mwandikithia wa ciama cia kiuteti Ann Derito. Urerorera Kameme TV. Ni mukumenyithio gikuo kia Nelson Dogo Bogwa wa Militini Mombasa kiria kionekire mweri 7 wa kanana mwaka uyu turi wa 2022. Ni muthuri wa Grace Waithira, ni ithe wa Peter Bogwa, Emily Nyambura Njoroge, Eileen Wambui na Margaret Jabi Asievuka. Ni muru wa atigaire Paminas Bogwa Thogo na Emily Nyambura Arodiani. Aciaranĩirwo na Jimmy Mutigaire Jabi, Albert Mutigaire Wambui, Reverend Stephen Bogwa, Jiriri Mwaniki, Jerry atigaire Willie, Francis Waigi, Philip, David na Margaret wa Nakuru, Alice Kangethe na Jabi. Ni guka wa Elijah, Daniela, Emma, Grace, Nelson, Philip, Mercy na Roy. Ni ciarawe wa Richard na Wycliffe Asievuka. Kuracemanio gwake mucii Militini Estate o muthenya kuma thaa 10 cia hwaini ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko.
Mwiri ukarutwo Jokam Funeral Home wagatano tareki 12 mweri wa kanana. Thutha ucio mahoya magakorwo kanitha-ini wa PCEA Makupa thutha ahurukio mbirira-ini cia Mbarak Cemetery Mombasa. Niturakwendete muno Nelson Thogo Bogwa, no mwathani arakwenda makiria. Thiaga thayo muthuriti Nelson Thogo Bogwa. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Mahinda ni magoro gukira mbeca. Tumira mahinda maku wega, ihinda ria kuonjorithia ni riu. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Buroti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua, tondu riria kwina wigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara. Angikorwo no nginya uhake rangi riria kwina heho, haka utare na ihenya na utumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Thengio muno ni undu wa guthii na mbere guikara mutambo-ini wa Kameme TV. Turathii na mbere na gukunengereria maundu matiganite maria magikuruhainie na uhoro wigie ithurano na moimirira ma githurano na guku ceceni-ini kana guku Bomas. Tukire na mwandikithia wa ciama cia kiuteti uria turakeraniria nake Andy Rito niguo akorwo agituteithia kunyita kana kumenya metaratara itiganite iria igikuruhanagio na wabici yake hoka ni uhoro wigie mehariria ma githurano na ni ngatho muno he kaundu tukwaragia kigemainie na uria urakionire githurano giki na ni ukorirwo kigweta ati IBC kwa muhiano ni irakorirwo igika wega muno hoka ni kuheana wiathi ucio na kire gukiuga kuhingura server. Ndiu ni kaundu kariku kangioronire kare yumiririe kare hihi ungiringithania na githurano kia mwaka wa 2017 kena ngurani uguo. Kaundu kau kangi ni ateti aitu ni ndironire ateti hindi no ya ithurano cia ihinda riri mena a lot of political maturity. Ugima wa gisiasa ni uthiete ukurite wega na ukona ona miaririe ya ateti acio na uria marathi na mbere magitwarithagia campaign ciao kinya nomination ithuothe ni tukuririkana ati 2017 na hindi wengi ni twakoragwo na nomination ciina ngucanio nyingi kinya kumwe kinya kukakia na uitangiki wa thakame na violence nene muno. No riu ngirorania githurano giki hindi ateti mareharagiriria gugithie ithurano-ini ri ni ukuona ni hai no ugima wa gisiasa uthiete ukigianga thiini wa ateti aitu na ciama-ini no kona ciama ni iragia na
na maundu mararaniria na ukona hena ugima urathi ukite uguo ni kuonania ni turakura ki demokrasia turorete njira iria yagirire na ni ndironire undu ucio wi mwega korwo twathi na mbere uguo ngwiciria tugithi na mbere miaka ingi ithurano ingi cigano na iguka tukorwo tuhana mabururi maria matuire madevelopete horo wa demokrasi muno tondu tuonire andu magitikirio marie sera ciao wa keri thiini wa horo ucio no ndironire ati ihinda riri ni turarorire maundu maria ni turaraniirie maundu ma ideology muno maundu maria andu marenda gwikira muingi tariu turonire twario horo wa economy muno na uria ciama fulani kana mirengo fulani gwika maundu ma economy na turona andu makiario horo wa atumia megukira thiini wa mwathanire wa murengo wothe ungihota thiini wa ithurano ici na turona ateti makiurio ciuria muno kinya ni atumia kinya ni youth kinya ni andu aria mena disability ukona ni haina miaranirio iho ya kuonania andu marathi haraihu na marenda gukuria democracy na marenda gukuria bururi undu andu mangihota kwaraniria na moranie we ni ati ogwika kuri kurania wewe wa kabira iriku kana we umite ku we kwanyu niku turambia kwaraniria ta Kenya marorania ni ati tugwika nigetha tutware bururi witu na mbere gwiciria undu ucio ni ndironire wi mwega na ndirona uhoro wa gwitikira andu gwikara makiaranagiria ona meciama-ini undu ucio niguo kuragia bururi na niguo kuragia democracy na ni kaundu ndironire ihinda riri kiayumiria muno na ukona maundu ma muingi no ria andu na muingi uria gwikirwo na andu kinya kwenda guthikiria muingi ndironire kinya okoni manifestos ikidiscusswo kinya andu ni marenda kwaria makera ukona murengo fulani ni urenda gusaini charters na gwataniro fulani na gusaini charter na raia na wananchi wa kawaida akuga ati ithuĩ twahĩtũka rĩ devolution tugeka ũũ twahĩtũka rĩ maũndũ ma atumia tukamarora ũũ na ukai atumia tumwire uria na tukona micemanio mirengo yothe ukona micemanio yekwo ya atumia makirwo uniguo tugeka micemanio gekwo ya youth ukona micemanio yekwo ya maundu ma devolution mangi ma economy conversation iyo ri miarie iyo ri ni raiteithiriria gutururia na kuria twenda guthii ki demokrasia na maundu macio magikwo thiini wa context ya thayu na andu matarenda mbara na andu marauga wina right yaku wari uria kuga na ni ndina right yakwa no right iyo yaku ya kuga uguo ri ni ngumi protect na we protect yakwa nigetha ithuothe turore tondu ri to nginya tuiguithanie we wina opinion yaku wina woni waku na ni ndina wakwa no ko tutiraiguithania ri at least ni turetikanirio undu umwe ati we wina right yaku guo roiga na ndi na right yaku guo ndiroiga tunengere maundu macio wananchi ni magathi hare irebe-ini mauge atiriri tureciria ta ring'ani ukugite wega ni Oscar ukugite wega gukirani riu reke tuthure Oscar na tutigane na ani tukamuthura hindi wengi ngwiciria maundu macio magukorwo ona atetie wenyewe ri na no turonire ugima wina citizen supporters tufara tugituonaga 2017 na kuu mbere bara andu mathi micemanio ikahurwo na mahiga magokanirira kinyangi magatihio riu ugathi ukona thini wa campaign ino ni kurakoretwo andu mahanite ta metikira woka tuguthikiririe guthii na tu incidents turari tunini gutirakiangite kamwe na kania no ni turonire tolerance level ya tolerance ya gukiraniriria kimeciria na kimawoni maitu ni thiete githiaga iguru thiini wa bururi uno tukona andu riu ni maretikira ng'anie na right na ke ugwi right eke tukamuranio ni kura twathie guikia no kona andu mahoreire muno no na hindi ria kuraikagio kura muthenya wa ira we ngucia ni ndirathire ituo ciganona ndiraroria guku Nairobi a bit of Thika Kiambu uguo ndirathi kinya Naivasha uguo na thiini wa mururi ucio ni ndironire uria a Kenya maraikia kura na thayu mahoreire matarokanirira
to nĩ makĩmenya kura nĩ thiri ya mũndũ wona warĩkia gũikia rĩu weherere weterere kura itarwo na nĩcio iragĩthiĩ na mbere gũtarwo na tũkona ũrĩa akenya marakiugire na ũrĩa ciake ciaigana ũrĩa ciaigana rĩ akanĩrwo ũrĩa itaina igana rĩ agakĩhorera agatua atĩrĩrĩ nĩ ndatũra muoyo nĩ ngarũa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩraigua ndĩrona kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia andũ kwanĩrĩra nĩ mahotwo harĩa angĩ marakiuga nĩ twa postpone ũhotani no maũndũ macio ũragweta maũndũ marĩa rĩu makinyanĩirio nĩguo tũhote kuona atĩ kwĩna ũgarũrũku rĩ maũndũ maya makinyanĩirio nĩ ũndũ wa kĩ nĩ wabici yaku ĩkoretwo ĩgĩbundithia mũingĩ tondũ nĩ njũĩ wabici yaku nĩ ĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkĩmenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na maũndũ ta macio no nĩ wĩra mũrutĩte mũnene kana nĩ maũndũ marerehe naturally kana nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ maya ngwĩciria nĩ wĩra nĩ mũrute na wĩra nĩ mũrute nĩ wabici ya registrar na nĩ mũrute nĩ IBC na nĩ mũrute nĩ andũ angĩ nĩ department ingĩ cia thirikari nyingĩ na nĩ ngwenda kuga nĩ ndĩronire ũnyitanĩri mũnene wa department cia thirikari ihinda rĩrĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũno makĩria andũ makĩenda kũmenya nĩkĩ wabici ya registrar ĩreka nĩ atĩa tũngĩnyitanĩra nĩgetha tũteithanie tũrute wĩra ũcio nĩgetha wĩra ũcio wagĩrĩre ta rĩu nĩ tũrutĩte wĩra tũnyitanĩire mũno na commission ya NCIC tukiaria ũhoro wa ateti na thayũ na magĩcainaga chata cia kuonania nĩ mekũiga thayũ na tukaikũrũka macinani tugathomithia mũingĩ tukanyitanĩra na department cia thirikari iria ikũrĩa macinani kinya national government and county governments iria ciĩna kũu macinani na tukona ũnyitanĩri wĩho wa andũ marenda bũrũri ũrũgame na bũrũri ũikare wega na ngwĩciria tũngiuga wĩra nĩ mũrute na tũcoke tuge nĩ kũgĩte na ihinda rĩa andũ onao o ũrĩa marathomithio tondũ mũingĩ nĩ tũkĩũthomithĩtie ta ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia ciama mũno ndigwĩciria harĩ organi ona ĩmwe ya ciama tũtarĩ tweta mĩcemanio tũthomithie twambĩrĩirie na macekretari general tũtũire tũmetĩte mĩcemanio kũmera ũũ nĩguo kĩama ũũ nĩguo ciaca ibatiĩ gũthiĩ tũgoka ma-chairman tũgoka ma-party leader tugoka communication officers cia ciama tugoka andũ a ICT tugeka marifomu maingĩ ma kũgeria gũthomithia mũingĩ nĩ ũkũririkana na rĩrĩa aspirant nĩ twathire bũrũri ũyũ tũgĩthomithagia aspirant ona gĩthurano ona matanathiĩ nomination tukĩmera nomination rĩ nĩ kuga ũũ na nomination ĩrathiĩ ũũ na ciama nacio tũgĩcira nomination nacio kũringana na watho ũrĩa wĩrĩga gũcenjia rĩ ibatiĩ gwĩkwo ũũ na ici ingĩ cibatiĩ gwĩkwo ũũ rĩu gũthomithia ũguo na kwaranĩria rĩ na gũtinda ũgĩta andũ ũkĩmera no gũtinda ũkĩheana information andũ makamenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ ngwĩciria rĩrĩa gap ya information ya thingũ ĩgũtuĩke andũ nĩ maramenya ũrĩa kũrekwo na ũrĩa kũbatiĩ gũgwĩkwo andũ nĩ mageragia kwĩbanga tondũ niĩ ngwĩciria ta Kenya niĩ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ Akenya nĩ andũ mendete thayũ na nĩ andũ mendete kwĩrutĩra wĩra wao mendaga maũndũ mothe makorwo magĩrĩire marute wĩra wao mathiĩ na mbere na nĩ mendete gũtĩa watho ũguo rĩmwe rĩ maũndũ mamwe magakwagĩra tondũ rĩmwe hena information ĩtanaheanwo kũrĩ ũndũ ũtanerwo na kwoguo rĩ ũkambĩrĩria gwĩciria harĩ ũndũ ũrekwo tondũ ndũĩ ũhithĩtwo tondũ ndũĩ na rĩu suspicion ĩyo yathi na mbere rĩ ũkona rĩu andũ nĩ mambĩrĩria gwĩciria nĩ Oscar ũrarehe thĩna ũcio rĩu ake tũndiri na Oscar nake Oscar ageciria nĩ ng'ani ũngĩ rĩu gĩthiũrũrĩ kĩu gĩathiĩ ũkona rĩu handũ ha thayũ rũngĩrĩre rĩ ũgagĩthũka ũguo information kũheanwo na mũingĩ kwĩrwo ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ngwĩciria nĩ ũhoro wagĩrĩire na gũthima macinani wabici itũ nĩ ĩragĩrĩria mũno gũthima macinani gũthomithia mũingĩ wa especially ũrĩa ũkonainie na ũteti ta rĩu officials ya ciama arĩa mena kũu macinani tũgathiĩ tũkamathomithia tũkamera mũrĩraga andũ ũũ nĩguo kũbatiĩ gwĩkwo atumia arĩa marenda kũrũgama tũgathiĩ tũkamathomithia youth arĩa marenda kũrũgama tũkauga nĩ organization cia kĩndini iria ina kũu thĩ nĩ atĩa mũkwĩra andũ ũhoro wa ithurano na ũhoro wa ciama ũkageria gũthomithia andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka rĩmwe mũgacoka mũgeka caravan cia thayũ na ciama ciothe igĩthiũrũrũkaga bũrũri-inĩ ikiugaga ũrĩa onao marenda ta rĩu thimu ya ciama
hindi yo tweka karavani cia thayo maugaga uchaguzi sio uadui ati gukorwo we siasa-ini ti kuga tumenane ti kuhitania tubati tuhitanie tondu ni ndoya murugamo wakwa wa gisiasa na we ni boya waku tutibatie kuhitania tondu ni twagia na mirugamo iri tofauti na horo ucio kiugwo ni ciama kana andu aria marananga ciama na nio matwaranite hamwe makiuga goguo ni ukuonia muingi kweli ithuĩ na ithuĩ tũngĩkorwo tũrasupportingania na twĩciria nĩ ũndũ tũbatiĩ gũtuma ũthũ na ũrĩa ũngĩ no rĩu moka matwĩra ti ũthũ rĩ nĩ opinion twĩ nacio tofauti ngwĩciria ũndũ ũcio ũgatũma bũrũri na andũ magĩe na thayũ na magathiĩ makĩhoragĩra makona maũndũ marĩa marekwo wazi tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩheo wĩra acoke ende kũwĩka mathogothanio kana wike uria utakubatiĩ gwĩkwo rĩu information iyo ĩgathiĩ ĩkĩheanagwo na openness iyo ĩgatũma andũ magathi makĩhoragĩra na magetĩkanĩria na maũndũ marĩa merwo nĩ harĩ na ũtongoria nĩ harĩ ũndũ marerwo na kũrĩa mararora mathiĩ hena watho wathondekirwo mĩeri mĩnini tu mbere ya gĩthurano na ngwĩciria nĩ gũcenjio ro hanini Political Parties Act ndiũĩ kana kũringana nawe ũkĩrora tondũ watho ũyũ ngwĩciria waumanĩte na wabici yaku ũkĩrora rĩu harĩa tũrĩ ũrĩa gĩthurano kĩrekirwo maũndũ marĩa mendekithĩtio memerwo na marĩa macenjirio nĩ ũrona ta marateithĩrĩirie na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ harĩ gũteithĩrĩria maũndũ ũrĩa maragĩkĩka na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩgweta macio ũronire mateithĩrĩria mũno watho ũcio wacenjetie kĩndũ Januari ya mwaka ũyũ na rĩu tũ mweri wa 8 nĩrĩo mbunge yahĩtũkirie watho ũcio na watho ũcio toguo waumanĩte na obici itũ no nĩ wakĩhĩtũkĩire kwĩ ma stakeholders maingĩ makakĩheana mawoni mao na magathi makĩongagĩrĩrwo thĩinĩ wa watho ũcio na rĩrĩa wahĩtũkire twambĩrĩrie gũthomithia especially andũ arĩa mahutagio nĩ watho ũcio na tũkĩgeria gũkĩmera nĩkĩ watho ũcio rauga nĩgetha tũmateithie kũrora na ũrĩa tũkũ implement watho ũcio na nguga kwĩ maũndũ maingĩ mũno watho ũcio wateithirie ũmwe nĩ ũhoro ũcio wa nomination nomination nĩ cia hutirio mũno nĩ mũcenjerio wa watho na gũkĩgĩa na mĩtaratara na mĩbango mĩega ironia ciama nekerĩra ciama ũrĩa kĩama kĩbatiĩ kũbanga nomination ciao na gũkĩgĩa na njĩra nyingĩ iria nomination ĩngĩkĩka na gũkĩgĩa na maũndũ marĩa registrar nake angĩka nĩgetha ateithie ciama na information ĩrĩkũ ĩbatiĩ kũheo andũ arĩa mararũgama thĩinĩ wa ciama na maũndũ na dispute kũngĩgĩa na dispute thĩinĩ wa kĩama hĩndĩ ĩrĩa dispute nĩ kũgĩa na ngarari kana kũgĩa na cira mũndũ aigua ndanaiganĩra rĩ abatiĩ gwĩka atĩa gũkĩgĩa na mĩtaratara ĩronania njĩra kahora ũrĩa mũndũ angĩka kinya finally aigue nĩ ekũiganĩra na ngwĩciria ũcio nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa matũmire maũndũ ma nomination mahorere na nomination ingĩthiĩ wega ciage ngũĩ nyingĩ ũrĩa gwĩkĩka nĩ atĩ ona kĩo gĩthurano andũ magĩthiĩ gĩthurano magũkorwo mahoreire matarĩ na mbara meciria-inĩ mao na mahoreire rĩu ona gĩthurano nakĩo gĩgũthiĩ kĩna ũhoreri tondũ nomination nĩ irehaga nĩ affectaga ũrĩa gĩthurano gĩkoragwo gĩgĩkwo ũguo ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa miũngano coalitions na ũrĩa watho ũcio wacenjirie ũhoro wa coalition na ũkĩonania rũrũ ya obici ya registrar na ũrĩa ciama cibatiĩ gũka thĩinĩ wa coalition na nĩ tuonire coalition ĩkĩbomwo na this time gũkĩgĩa kinya coalition political party na ũkona ona hau no hacangĩire andũ kuona ciama gũteithĩka gũka hamwe na kũgeria kũnyitana nĩgetha ihote kũrũĩrĩra kura ciao rĩrĩa maragĩthiĩ hĩndĩ ya gĩthurano ũguo he maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmire marehirwo nĩ watho ũcio na marĩa twa implementire mothe na tũgĩtwarana na ciama thĩinĩ wa rũgendo rũu tũtarĩ na ngarari kũrĩa marĩ na thĩna tũkamateithia rĩmwe twaikaraga na ciama thĩ kinya thaa 7 cia ũtukũ nĩgetha twarie na kũmwe tũthondeke okorwo nĩ ũhoro wa register na members yao kũrĩa mena ciũria tũkamacokeria mũkaranĩria to mũngĩ augaga kwaria nĩ kwendana na ti gũtua cira rĩu
ngwiciria nä ndonire horo å cio watho å cio nä warehire horo wa kwaranä ria kå ingä kwaranä ria kå ingä thä inä wa nomination na andå magaikara thä mageka atä makaria na magathondeka andå marie thä inä wa kä ama andå marie na registrar andå marie nä harehire horo wa openness kwaranä ria na andå merane haha nä ho rathiä na harä na rå igä clarify rulu ya IBC ikimenyeka nä rä kå rulu ya registrar nayo ikimenyeka nä rä kå rulu ya ciama na andå arä a me ciama-inä nayo na rulu ya må ingä nayo ikimenyeka nä rä kå å guo ngwiciria o å rä a tå thiä te tå ngä thiä å guo ta bå rå ri tå ngä cenjagia mawatho na tå kama tå kametä kä ra ngwiciria no tå thiä tå gä kå ragia democracy itå na njä ra nene ihinda riu ria mieri kindu 8 kuma riria watho ucio wahetũkirio wauga ni January nginyagia riu na of course urakihetũkirio ihinda riria ũteti urakinyitĩte thing'ana maũndũ ta macio koguo nĩ hararĩ na ihinda rĩiganu kana na maũndũ maiganu ma kũiga watho ũcio kĩgeri-inĩ we ũngĩrora nginya hau tũkinyĩte rĩ he gacunjĩ ũngiuga gaka anga tũtingĩekĩrire haha kana tungikona kanya ri ni tukongerera kaundu kangi henako riu ri twambaga riu tukarekia nomination na ithurano igekwo tugacoka tugaikara thi he kindu twitaga thiini wa electoral cycle post election evaluation nigetha urore maundu macio me mothe na tariu tugithie na mbere ndungiaga kuona kaundu gaka korwo ni twagekirire kahana ũũ kuri kahana ũũ no tukagario no tuongerere gakinye haha kuri gakinye haha gakinyete ni gakuhi kagero ciugo ingĩ ithatũ ngwĩcia no gaikare wegenga kana gaka rĩ kangĩtinatinio kiugo kĩmwe gũtiagatũ maũndũ ta tũu ũkĩ-implement watho no njĩra ĩrĩa njega nĩ gweterera gĩthurano gĩothe gĩthire tondũ maũndũ macio me watho-inĩ ũcio rĩ nĩ mahutanagia na maũndũ marĩa ma ithurano ũguo mawatho macio me hamwe rĩ no ũmarorire mothe me hamwe na no ũmarorire hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩathira nĩgetha ũikare thĩ ũgĩe na ihinda rĩngĩ na wĩte ona andũ angĩ arĩa monire ũrĩa mweka acio me ciama-inĩ ona andũ angĩ a kawaida na ma experts marore nĩgetha wone gaps iria ciĩho wĩharĩrie nĩgetha tondũ wa gĩthurano kĩu kĩngĩ na thĩinĩ wa gĩthurano o gĩothe gĩthurano gĩathira electoral cycle acio andũ meka evaluation kindu kia mbere kiria kiroragwo ni legal reforms ukarora niki kingicenjio riu watho-ini nigetha kwagirire makiria hindi ĩyo ĩngĩ tariu watho ucio wokire tweka evaluation ya gĩthurano gĩa 2017 tukiona kuria kwari na mathenya maingĩ maria mangĩenda guthingwo nigetha gĩthurano gĩa 2022 gikorwo gĩkĩeng'eng'a kuri gĩthurano gĩa 2017 riu ona ihinda rĩrĩ noguo kũgwĩkĩka kubati gĩthurano gĩathira biũ andũ maikare thĩ rĩu mambĩrĩrie gwĩka post election evaluation na post election evaluation niyo ĩkĩresult na gĩthondeka mawatho marĩa magũthi magĩthingaga mĩanya ĩrĩa ĩkuoneka no kũringana na woni wakwa rĩ ũyũ no woni wakwa na hihi no ũkĩnjĩre kana nĩ woni ũkĩagĩrĩire kana ndũkĩagĩrĩire ndĩreciria hihi watho ũyũ kamwe ga kaũndũ karĩa ũrarehire rĩ nĩ ta gũcũngĩrĩria gũkorwo kwĩna andũ aingĩ arĩa marahũranĩra iturwa marĩa andũ kĩũmbe nĩ taguo ndĩronire na ũcio ũkĩrĩ woni wakwa no ningĩ no ngĩenda ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ ũronire atĩa gũkorwo atĩ kwĩna gĩthurano gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ na ahũranĩri andũ kĩũmbe marĩa aingĩ mũno gũkĩra ithurano iria cianekwo na hau gabere wewe urugamite harĩa urugamite we mundu uria urakirora uteti no kageria gutubangira uria uteti ugwikwo ni uronire mbica njega wa mbere ri ni wega kwamba gwitikira ati ni constitution itu yugite ati mundu no arugame ari wiki na uhoro wa kurugama mundu e wiki ri wambiririe 2017 wina njira nene 2013 kwari andu no ti aingi no 2017 ri ukigia na andu aria mathireire feini andu aria makirietwo ni registrar hindi yo ri mari andu 5,000 ikuhiriire 5 na aria mathireire feini mari andu 4,066 eu ne mwaka wa 2017 uguo ni kuga ni kwagire na awakening
gukira kwa meciria na kumenya ati kuri kindu gitagwo independent candidate 2017 ugwo na tugiuka 2022 ri mundu wothe waneciria kurugama ri already neciritie atiriri ne ndugamena kiama kana ndugamena na de mundu kiumbe de independent de mundu kiumbe kwari na awareness iyo tondu wa 2017 ugwo ona tugiuka guthiri githurano ri already kwari na awareness na andu mambirie gukirio ona guteketwo nomination ri tugiuka gukinya nomination already ni kwari na andu ta 3,000 aria merugamitio ona nomination itari aria mokite makauga ni ndirenda kurugama ndiki ndi mundu kiumbe riu nomination cia kuona tugithi na mbere ri nirio mokire magikinya kindu andu 7,000 7,200 uguo na tugikimahe marua na certificate cia kuga ati riu thii mwirugamire twamuruta ciama-ini na twarora symbol cianyu twarani IBC mwike atia mwirugamie no mathi IBC ri na nikio watho wi mwega ri na mawatho macio nikio ndirakwa makao maharukanite riu ni ndakwa certificate uthi IBC ri ni certificate ira uga atiri ni ndakuruta kiama-ini na we urenda kurugama mundu kiambe na ni urenda symbol yaku na riu thie no wakinya kuria ugakora mawatho riu maithurano mangi tofauti mangakwira riu ri ni moka he signature gitura giothe urenda kurugama he signature no coke ure kibande kia mundu ucio wekirie signature kia mundu ucio wekirie signature nigetha na ithuĩ tũgwĩtĩkĩrio thĩ ikinya rĩu rĩngĩ matwarwo through process iyo na nĩ gĩcungi kĩega mũno rĩ andũ arĩa marũgamĩte maugaga nĩ mekwĩrũgamia me 7,200 marendera gũkorwo me 4,500 ma 56 nona andũ nĩ 4,500 mete 4,500 ũguo mauma 7,000 nginya 4,500 uguo ri tungiuga ati ni maingihite muno ri tutingiko tukinyitithania mohoro macio meri ni ati aria meire feini marathireire feini ri marari 4,500 uguo ni kuga ati ri ona na mbere meyumiria ri ni wish list ni mundu raigwa ni matanya mundu ratanya ni ekwenda kurugama na tutingiuga ni uru andu makirugama me independent reke tombe turugamire hau no ni njui ni ngwenda unjire atiriri tugicokereria onokorwo hihi no matanya ri na niguo ringi ni gukihingura mieke yo kuringana na guo uragitariria ri nayo mithingi ya ciama ri ndigutigwo ihatikaine reke nĩ tũgũcokerera hau thutha wa ihinda rĩtarĩ coho tũthiĩte na mbere na kwaranĩria na mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩrora thabarĩ ya kũharĩrĩria gĩthurano kĩrĩa kĩragĩtabanirio mũthenya wa ira hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kwamba mithingi ya kĩũteti na maũndũ mangĩ marĩa maragĩkuruhana na ũteti wa ciama gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Kameme TV. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane.
Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara. Angikorwo no nginya uhake rangi riria kwina heho, haka utari na ihenya na utumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you. Na nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Kameme TV ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Bomas. Ĩno nĩyo ceceni nene ya ũtari wa kura cia gĩturwa kĩa O President. Tũragĩthiĩ na mbere na gweterera rĩrĩa megũkĩambĩrĩria gũgĩtara maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa O President. No mbere hĩndĩ ĩyo rĩ no tũkĩamũkĩrĩte kana IEBC no ĩgĩkoretwo ĩkĩamũkĩra forms iria cikĩrĩ na maumĩrĩra ĩgĩeterera iria ingĩ cia 34B cikorwo cigĩkĩrehwo gũkũ nĩ arĩa marakĩrũgamĩrĩire ithurano kũndũ gũtiganĩte. No ona tũgĩetagĩrĩra ũguo no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na gũkũ studio tũkĩrĩ na mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anne Nderitu. Na no ngatho reke ngũcokerio ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkĩoya kanya na gwĩtĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nĩ tũkoragia ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kwĩna ahũranĩri kĩũmbe na wakĩgweta atĩ kau no kamweke kaumanĩte na gũkorwo hihi watho nĩ ũkĩheanĩte kanya kau gatiba itũ. No na ningĩ nĩ hakiuma na kĩũria kĩa kana watho ũyũ waheana wĩyathi ũcio kana ti gũthingithia mũthingi wa ciama cia kĩũteti. Ngorirwo ngiuga atĩrĩrĩ, wa mbere andũ arĩa merũgamĩtie na andũ kĩũmbe rĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩrekirwo ira rĩ, nĩ andũ 456. Andũ arĩa merũgamĩtie na ciama nĩ andũ nĩ makĩria ma andũ 11,000 tondũ ahũranĩri othe nĩ 16,000 na 100 hau ũguo. Ũguo rĩ ciama rĩ bado nocio ciĩna ahũranĩri arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩthurano tondũ ciama nocio ingiuga njĩra ĩrĩa ya kĩdemokrasia tondũ ya demokrasia ya ciama ukiuga tondu katiba yugite ati bururi witu ni bururi wa demokrasia ya ciama nyingi yugite ya andu kiumbe yugite ciama nyingi ni demokrasia ya ciama nyingi ti ya andu kiumbe uguo ithuĩ nĩ twendaga mũno gũtetera ciama tarĩ yo njĩra ĩrĩa ya bata mũno ya gũkũria democracy na noyo njĩra ĩrĩa ya raithi kũrũgama tarĩ nĩwona andũ arĩa acio othe andũ makĩria ya 3,000 rĩ onokorwo nĩ mendete kũrũgama matiahotire gũkinyanĩria ikĩro nĩkĩ tondũ mĩtaratara ya mũndũ kĩũmbe rĩ hinya kuria ukihĩtũkĩra thĩinĩ wa kĩama. Thengio mũno reke nyambe ngwete kaũndũ ke haha tondũ ndĩramenyithio atĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩ na gĩthagathago kĩrĩa gĩkĩyumĩrĩtie ceceni-inĩ ĩmwe ya ũikia wa kura mĩhang'o ya ũtari wa kura na gũkĩrĩ na ngucanio ĩkĩrĩho ĩrĩa ĩkĩyumĩrĩtie ĩgiĩ mĩhang'o ĩyo ya ũtari wa kura nĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe nĩkuo gũkĩrĩ na thigithigi ĩyo ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ihinda rĩtarĩ kũnene hihi nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere
na nä maå ndå marä kå maragäcångä rä ria ngucanio ä yo, no hihi no maå ndå makĩgĩmainie na å horo wä giä å tari wa kura thä-inä wa gä cigo kä u kä a å mbunge nä tå gå korwo tå kä rå mane na ndeto ä yo, na nä njå ä tå kä rä na andä kä aitå makä rä cemba hau nä tå gå korwo tå kä aranä ria nao, no tå gä cokereria å horo-inä å yå nä å kå njä tä kä ria tå gathiä tå kiumaga tå gä thiaga tondå rä u tå ramå rä ka maitho kå ndå guothe å horo wä giä democracy nä guo å kwaragia å horo waguo na gå kå ria democracy na uga democracy kå ringana na gatiba hatirä handå å horo wa andå kä å mbe katiba nä ä tä kä rä tie andå marå game andå kä å mbe tå tirarenga no bå rå ri nä å ndikirĩtwo nä katiba atä nä bå rå ri wa democracy ya ciama nyingä multi-party democracy uguo katiba ĩkiuga ũguo rĩ ĩkoragwo ĩgĩtwĩra atĩ njĩra ĩrĩa njega mũno ya gũkũria democracy ya bũrũri nĩ kũhĩtũkĩra ciama uguo ciama ingĩkorwo iho na ciĩna hinya noguo democracy ĩngĩthiĩ ĩgĩkũraga no mũndũ kĩũmbe rĩ ĩhetwo ĩ option atĩ ũngĩthiĩ ũigue biũ ndũgũkĩenda ũhoro wa ciama rĩ kĩrũgamie wĩ mũndũ kĩũmbe no hatirĩ handũ herĩtwo nĩho honaga tũkĩhĩtia herĩtwo atĩ wambe ũthiĩ nomination cia ciama wahotwo nomination cia ciama ũcoke wĩ mũndũ kĩũmbe kũringana na ithuĩ tuonaga mũndũ abatiĩ okorwo nĩũratua itua rĩa kũrũgama wĩ mũndũ kĩũmbe ũrũgame o harĩa mbere ũtambĩte gwĩka atĩa tondũ we nĩ kuga atĩ we ndwĩtĩkanĩtie na ũhoro wa ciama na nĩkĩo werũgamia kĩ wĩ mũndũ kĩũmbe na ũhoro ũcio wa mũndũ kĩũmbe rĩ naguo nĩ ũkĩrĩ mĩtaratara ĩyo ndĩrauga ĩthiaga rĩu ĩkagĩa na mĩhĩnga ũkĩenda gũgĩkĩra ballot-inĩ ũgakora nĩ ũgwĩtio maũndũ maingĩ marĩa matetagia andũ a ciama tarĩ gũtirĩ handũ tiga president gwĩtagio signature cia kĩama cia kaunti andũ agombea angĩ othe arĩa me thĩinĩ wa ciama gũtirĩ kĩndũ metagio ta kĩu nĩ certificate ya kĩama watwara nĩ ũguo nona rĩu ũhoro ũcio nĩ mũhũthũ ũgathiĩ kinya irebe-inĩ tondũ warũgama na kĩama tondũ kĩama rĩ nakĩo rĩ kĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya kũrora mũgombea ũrĩa marenda gũcagũra nĩgetha amarũgamĩrĩre thĩinĩ wa na we wĩ mũgombea wa kĩama rĩ ndũrerũgamĩrĩra we wiki ũrarũgamĩrĩra kĩama ũrarũgamĩrĩra supporters ya kĩama kĩu members ya kĩama kĩu warũgamio na waheanwo nĩ kĩama ũguo rĩ democracy rĩ nĩkĩ democracy rĩ nĩ mawoni ma andũ na woni wa andũ arĩa aingĩ na woni wa andũ acio aingĩ rĩ ũgetĩkĩra kũrĩ andũ arĩa kĩ arĩa nini onokorwo arĩa nini mena right rĩ tũgathiĩ na woni wa andũ arĩa aingĩ ũguo mũgombea wa kĩama rĩ nĩ akoragwo akuĩte woni wa andũ aingĩ tondũ kĩama kĩna andũ aingĩ ti mũndũ kĩ no mũgombea wiki akuĩte woni wa mũndũ ũcio wa mũndũ ũmwe ũguo hau rĩ tũkona hau nĩho tũrauga atĩrĩ democracy ĩngĩkĩka wega mũno korwo andũ mahĩtũkĩra thĩinĩ wa ciama na ciama nacio rĩ ikĩgĩa na hinya igĩe na mĩtaratara mĩega ya mwathanĩre wa ciama nĩgetha na andũ moka rĩ magagĩkorwo nĩ marona maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ marathiĩ na mbere wega thĩinĩ wa kĩama ũguo rĩ ona ngombea moka akĩrĩa rĩ acio akũgombea marĩa aikarĩ of course nĩ mahetwo rũtha nĩ katiba no rĩu watho naguo nĩ mekĩragĩra mĩtaratara ĩyo ĩngĩ nĩgetha nao rĩ magathiĩ magĩcungagwo tondũ rĩu mũgombea wa mũndũ e wiki tarĩu mũndũ e wiki kũmwĩra ũrĩa gwĩka nĩ hinya mũno tondũ nĩwe ũretwarithia no mũndũ akorwo thĩinĩ wa kĩama na kwĩna registrar wa ciama na gũtirĩ registrar wa independent na gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũyania na independent ũguo rĩ wa ciama ũngĩona mũgombea wa kĩama ũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ no kĩama ũkwĩra na mũrore mũndũ ũyũ wanyu ndarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ arathũkia hana nĩ arathũkia hana nakĩo kĩama gĩgeta mũndũ wao gĩkamwĩra na kĩna mĩtaratara ya gwĩka ũguo hana na hana rĩ nĩ tũrona ndũreka atĩa na no tũgũtunye kinya tigiti wa tigiti wa kĩama witũ agĩkorwo ndũgũkĩrũmĩrĩra mawoni marĩa tũrakwĩra ũguo nĩwona rĩu hau nĩ tũrona nĩ wega tũthiĩ na mbere tũgĩkũragia ũhoro wa ciama na tuge atĩ andũ arĩa mararũgama mũndũ e wiki arũgame mbere atanaingĩra nomination cia ciama atĩ ahotwo tondũ rĩu wana wahotwo ũcoka ũkauma kĩama-inĩ wahotwo ũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ
nä kuga wambia kå rua na må ndå å rä a å rahotanire thä inä wa kä ama na nä å kå rä u kä ama kä u nä å kå tondå wambia kå rua na må ndå å rä a å rakå hotire thä inä wa nomination cia kä ama na tondå kwä mä taratara å ngä igua ndå naigana nä kwä mä taratara ä rä a igä two nä getha cira å cio å thiä å tuanithio å thiä å tuthanio nä kä ama å thiä å tuthanio nä political parties dispute tribunal å coke å thiä kinya igoti-inä angä korwo ndå naiganä thä inä wa nomination cia ciama na no ngwä re Oscar ihinda rä nä tå ronire ciama ikä wä ra må nene må no wa gå tuithania macira no kona kinya må ndå rä a hihi å rahetwo certificate mbere ä yo nä atunyå kithio na nä kä ama kä a må tunya yanengerwo å yå å ngä ona harä a mahä tia mekä te atä mahä tia mauma tondå he kamä ä rä a ä kithagia ithurano cia ciama rä ti weroraga maå ndå makä ma dispute iria ingiumä ra thä inä wa ithurano icio å guo arä a mekithia gå kagä a kamä tä ngä nayo thä inä wa kä ama ä rarora kana he mahä tia mekä kä te må ndå angä å ka gå complain auge hena mahä tia rä agakä rorerwo na hangä oneka nä mahena mahä tia ageka atä agacokerio na rä u ngwä cia hau nä ho wambagia å horo wa gwä tä kä ra gwä tä kä ra ona cia nomination må ndå akauga atä rä rä tondå ndathiä nomination nä ndahotwo reke support candidate ucio wahotana wa kä ama nä getha twä kä re kä ama gitå hinya na kä ama kä u gä gathiä gä aga hinya na nä tuonire andå mekä te å guo by the way rita rä nä tå ronire andå mahotwo nomination na maretä kä ra na marauga niä na ndathiä gå support kä ama na marambä ia gwä kä ra kambeni kä ama reke tå må rä ke andå aya mararå gama na ngwiciria ithabu rĩao rĩrakĩrĩ kĩndũ 1600 ma kĩndũ andũ arĩa maragĩbatarania thĩinĩ wa iturwa citiganĩte iria cikĩrĩho gĩgatiba nĩ andũ 1400 ma 82 icio nĩcio ite iria ihũranagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ no twende gũcionganĩria nĩ 1400 ma 50 cia MCA 290 cia ubunge 47 cia women rep na 47 cia governor na 47 cia senator nona ite icio nĩ icio wacionganĩria ciothe ciũkaga 1800 ma 82 no ithabu rĩa andũ arĩa mararũgamĩte rĩ 16 na igana rĩmwe ndiũĩ kana nĩ mũgĩthiĩ ũguo tarĩu nĩ ũkugĩte atĩ nĩ mũthiaga mũkaranĩria na arĩa marahũranĩra iturwa citiganĩte kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ nomination na mĩtaratara ĩngĩ nĩ mũmateithagia hihi onakorwo rĩngĩ itua rĩkiumaga harĩ mũndũ atĩ onakorwo yes kĩoneki gĩakĩrĩ gĩaku gĩa kũrũgama rĩ no tũgũteithie no tũgũtare atĩ ũtanatua itua rĩrĩ rĩ thingata maũndũ maya na maya na maya nĩguo ndũkanagĩkorwo na ũritũ wa ngoro hĩndĩ ĩrĩa kura cigakĩaga kũigana nĩ habatiĩ ũguo mũno na ngwĩciria wabici itũ nĩ twambirie gũthomithia andũ acio aspirants ona nomination itanakinya tũkĩmera mĩtaratara ya nomination nĩno neno na topic ĩmwe ĩrĩa twamathomithagia rĩ ĩtagwo managing election results ũrĩa ũkamanage result cieka atä ciakiumĩra ciakiuma kana nĩ cia nomination kana nĩ cia gĩthurano no nginya mũndũ eharĩrie mũndũ wothe akĩrũgama abatiĩ gũkorwo eĩtĩte kamũcemanio nake ĩra atĩrĩrĩ ingĩkahotwo ũgathiĩ ngeka ũũ ingĩkahota tondũ result cia ithurano nĩ igĩrĩ tu aitha ũhotwo kana ũhotane na gũtikoragwo namba igĩrĩ unfortunately no namba ĩmwe rĩu mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo meciria make maharĩrĩkĩte atĩ tondũ ndathiĩ gĩthurano-inĩ hena possibility niĩ no hotane tondũ ndathiĩ gĩthurano-inĩ hena possibility niĩ no hotwo rĩu maũndũ macio ũngĩkĩra meciria-inĩ na wambĩrĩrie gwĩthuthuria ona ũtanathi harĩa rĩ nĩ ũgũthiĩ wĩharĩirie na wĩke your best what we say in English putting the best foot forward nĩ ũgwĩka o ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka nĩgetha ũhotane no kũngĩthiĩ gũkinya kura itinaigana rĩ na nĩ wangĩũka namba igĩrĩ rĩ nĩ wahotwo rĩ na twanona andũ manahotwo by the way kinya na kura 5 na nĩ ũndũ ũturaga mũndũ mũno no nĩ kũhotwo
gutiramakania nĩ kura cigana kana nĩ kura cigana ũhoro ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria meciria na ũkahinyĩrĩria ngoro ya mũndũ tondũ ateti aingĩ rĩ na niĩ nĩ nyenda gũcokeria ũreke njokeria ateti andũ arĩa othe merũgamagia mathurwo kura kana me independent kana me ciama nĩ mabatiĩ gũcokerio ngatho nĩ bũrũri ũyũ mũno na ona andũ a bũrũri ũyũ nĩ mabatiĩ gũcelebrate andũ acio tondũ nĩrĩ gũtangĩrĩ andũ acio gũtingĩkoragwo gĩthurano na gũtingĩrĩ IBC gũtingĩrĩ mwandĩkithia wa ciama gũtingĩrĩ aikia kura mũragĩkĩria na gũtirĩ andũ mekĩte atĩa marũgamĩte ũguo andũ acio rĩ by the way nĩ andũ mabatiĩ gũkenererwo na makeragwo nĩ wĩkĩte wega mũno nĩ kwĩrũgamia tondũ kwĩrũgamia rĩ nĩwe ũrateithia democracy itũ ĩke atĩa ĩkũre werũgamia rĩ watuonia kwanja ithuĩ tũrĩ Kenya ya multi-party democracy na nĩ tũgũkũra ũguo andũ acio nĩ mekaga wega mũno no tiguo gũthiaga Kenya tiguo gũthiaga muteti ngwĩciria akoragwo etwo na njĩra ĩtarĩ njega na nĩ ũru mũno ũcio nĩ mũtugo tũbatiĩ tũthiĩ tũkĩninaga twambĩie kuona ateti aitũ ta andũ marendera bũrũri ũyũ wega na marawendera wega tondũ marũgamia mũndũ areoba atĩrĩrĩ nĩ kũrũgama kura ũkoragwo ũkĩoba kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda kũmũtongoria ndĩmuonie njĩra kũrĩa mũbatiĩ gũthiĩ na ndĩmũtwarithie ikinya rĩu rĩngĩ na ndĩrakwĩra tiga nĩ ũteti tondũ ithuĩ tũtongoragio ithuĩ ti monarchy ithuĩ tũtirĩ monarchy sisi ni democracy democracy ĩtongoragio nĩ ateti na ateti aya nĩo matũheaga policies na direction cia gũtwĩra rĩu tũkũrora na gũkũ ta rĩu tũkerwo twĩna big four na igatarĩrio wega na tũkarũmĩrĩra manifesto ĩyo ĩgatũtwara handũ hangĩ tũgoka tũkerwo ta rĩu hĩndĩ ya Kibaki twerirwo vision 2030 na vision 2030 ĩyo kinya ũmũthĩ rĩ no ĩrarũmĩrĩrwo no tũraga tũrũmagĩrĩra na Kibaki arĩ mũteti na tutũire na policy icio kuma even wakati wa Moi kulikuwa na policy ya rural development. You remember district focus for rural development. Maundu macio matũire meragwo na nĩ ateti matongoragia na ateti nĩ andũ mabatie ma celebrateagwo na makanyitwo na njĩra ĩna ũritũ na makagerio gũteithĩrĩrio na ideas cia gũkũria bũrũri tondũ nĩ andũ mekaga wega mũno in a democracy tondũ kũngĩaga andũ acio marerũgamia na andũ maramenya marenda gũtongoria andũ na mamonie njĩra no mũgĩtũre o harĩa maumĩrĩire na andũ acio bũrũri ũyũ tondũ turauga nĩ tuthiĩte na mbere tuthiaga na mbere tondũ wa policies political policies iria ithondekagwo ciathondekwo hau ika-implementwo nĩ civil service ĩrĩa ĩkoragwo kwa civil service rĩu ta ithuĩ ndĩgĩcenjagia ĩkoragwo ĩrĩa andũ neutral andũ mategemeire mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ thirikari ĩrĩa yoka mũkaruta wĩra nayo mũgathiĩ mũgatwarithia bũrũri hau hangĩ aya makoima aya angĩ makandĩkwo ũgathiĩ ũguo na ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga ũguo rĩ mũteti rĩ na ciama rĩ nĩ indo ibatie kwambĩrĩria akenya mambĩrĩrie gwĩciria kũmona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matige kuona kĩama tarĩ kĩndũ kĩũru tarĩ hĩndĩ andũ merĩga kuga atĩ nĩ ndekora ndĩ kĩama kĩrĩa itarendaga gũkorwo ndandĩkithio ũkona mũndũ aratekio ũhoro ũcio tarĩ nĩ taingĩrio gĩkundi kĩa wĩkinaĩ tarĩ akrimino tarĩ kũndũ athiĩkio kũndũ kwa andũ matarĩ ega no kona mũndũ ũcio anyita ũhoro ũcio na njĩra nditũ mũno na nĩ ndamoragia atĩrĩrĩ amwe ta rĩu list rĩtwa rĩrĩ rĩa kũgũrwo warĩkora list-inĩ ya bengi rĩ nĩ ũngĩateta nĩ ũngĩaruta bunjo na thĩna ũguo ndĩrauga nĩ wega kwandĩkithio hihi kĩama kĩrĩa ũtarenda gũkorwo na nĩkĩo twaheanire mĩtambo ya mũndũ ũrenda kuma akiuma na ũrĩa ũrenda gũikara agĩikare no rĩu ũrĩa andũ manyitaga ciama rĩ nĩ ta kĩndũ kĩũru nĩ ta kĩndũ ona ndĩbatie na nĩ mũkenya o wothe ena rũtha gũkorwo member wa kĩama kĩrĩa ekwenda kĩrĩa ũtangĩtuĩka no official wa kĩama angĩkorwo wĩ civil servant tani no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũtha rwa gũtuĩka mũmemba wa kĩama tondũ ciama icio rĩ ko twaingĩra andũ arĩa mena ũmenyo na arĩa marenda gũkũria bũrũri makaingĩra ciama magathiĩ maka influence ũrĩa ciama ciĩkaga policy bũrũri witũ nĩ gũkorwo ũngĩkũra na tuone kĩama tarĩ kĩndũ kĩega kĩbatiĩ gũcelebrate na andũ na members maingĩre na andũ arĩa me middle class na upper class othe maingĩre ciama-inĩ na magerie gũthondeka ũngĩ ũcio wĩ naguo
urehe kiama-inĩ na kiama kĩu gĩthondeke policy icio ithiĩ gĩthondekaga icenjie bũrũri na ituteithie na kuoneke kũrĩa tũrathiĩ no rĩu kuona tarĩ ũndũ ũtarĩ wa gũ-celebrate hau nĩngwenda tũ-celebrate andũ acio merũgamagia na ciama iria ikoragwo ithondeketwo nĩgetha tondũ na kũrani kĩama no ũndũ mũritũ mũno by the way andũ acio maranaga ciama ona nĩ mabatiĩ gũ-celebrate tondũ nĩ matũheaga vehicles cia gũtũma tũrũgamie ateti na tũrũgamie andũ nĩgetha bũrũri naguo wĩke atĩa ũthi na mbere rĩu horo wa kwĩharĩria wa mũteti ũyũ rĩ ũkũrũgama ng'arĩ na nĩekora ndanahĩtũka rĩ kana ũngĩ nĩ ahĩtũka ta rĩu wambe ũmenye aikia kura bũrũri ũyũ rĩ kwanza nĩo magwĩtaga magakwĩra atĩrĩ magakwĩra Oscar tweciria nĩwe na ground irauga niwe wagĩũka na magakwĩinĩra ũrĩa rĩmwe gũthiaga thĩinĩ wa siasa nĩ wonaga rĩu ũrĩa mekũinĩra Oscar noguo moka mainĩra ani meyoha macuka ma Oscar macoka maruta macuka macio afternoon makeyoha mani rĩu ndũkoragwo wĩ sure na rĩu tondũ wĩ mũteti rĩ ũkorwo na nĩ wega kũmenya kũrĩ ũndũ ta ũcio ũthiaga na mbere nĩgetha nawe ũkeharĩria rĩu ateti acio rĩrĩa mahotwo tondũ mũndũ hihi endirie kinya kĩndũ kĩrĩa auma nakĩo ũngĩ saving yake auma nayo na ũteti tondũ nĩ kĩndũ kĩingĩraga mũndũ ngoro-inĩ ageka ũrĩa wothe angĩhota na nĩguo kũbatiĩ nĩgetha eke atĩa ahotane rĩu rĩrĩa mũndũ ũcio aga kũhotana nĩ hagĩaga na thĩna mũnene mũno kũrĩ amwe mokagĩra mũndũ akauga aithuru tondũ nĩ eharĩirie mbere meciria-inĩ no ahotwo rĩu akahota gũthiĩ na mbere kũrĩ ũngĩ ũkũigua ca akamba akagĩa na ndinayo akarenga akamba kuona ta atanahotwo akanda kuona tarĩ andũ angĩ mekire kaũndũ karĩa gatagĩrĩire nĩ ndinayo tondũ kũhotwo ti kĩndũ kĩega kĩo ũkakĩigua nĩ wahinyĩrĩrĩka meciria andũ acio nĩ mendaga support nene mũno support ya mbere nĩ kũgĩa na family members marageria kũmũ understand tondũ tarĩu andũ arĩa makũhotwo kura-inĩ ici na rĩngĩ kwarĩ family member wamwĩrĩte tiga kũrũgama akĩaga kũhana ta akĩaga hi gũkĩka atĩ tondũ nĩ right yake gũkĩrũgama ahota gũcoka mũciĩ ambie kwĩrwo no rĩu nĩ wona ũrĩa ũrateire mbeca no twakwĩrĩte rĩu kũu nĩ kũhinyĩrĩria mũndũ tondũ ndũ wĩkũhanĩka rĩ ndwendaga gũtinda ũgĩũcokera ũbatiĩ mũndũ ũcio abatiĩ support erwo ĩhĩ rĩu rĩ onokorwo nĩ ũrarũgamĩte na kura itinaigana at least nĩ ũrathurirwo nĩ andũ onokorwo nĩ erĩ kũrĩ andũ mareyumĩririe marauga nĩwe ũguo tiga itanaigana rĩ nĩ ũrekĩte atĩa nĩ ũrathurĩtwo nĩ andũ na kũthurwo nĩ mũndũ ona kura ĩmwe reke ngwĩre ti ũhoro mũhũthũ ũcio nĩ mũndũ ũrakwĩhokire na aragwĩciria ũguo mũndũ abatiĩ kũheo ciugo cia kũmũmĩrĩria ti kũmũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩ supporters mũteti o wothe nĩ abatiĩ gwĩciria ũrĩa kwĩra supporters yake rĩrĩa ahotana na rĩrĩa ahotwo tondũ supporters nao rĩ nĩ moyaga maũndũ kinya marĩa matekwĩrĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩte makambia kũmeka hatarĩ na rũtha rwa mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩte atĩa ũguo nĩ wega gũ-control supporters reaction ya supporters yaku ũrĩa ũkũmera nĩgetha direction nĩgetha matigeke maũndũ marĩa we ũtagũtanyĩte mekwo na marĩa ũtekwendaga mekwo nĩgetha ũgĩe na closure na kwambia kũhona nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere ũkarua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona supporters amwe no mendaga gũteithĩrĩrio tondũ kũrĩa supporters maturagwo kũrĩ kinya ũrĩa ũkũrũgamĩte ũkona mũndũ ũcio nĩwe mũture mũno na nĩwe wĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio mũno na nĩwe ũngĩrũa ona aterĩtwo nĩ ũrĩa ũkũrũgamĩte ũguo na supporters onao nĩ mekwenda na tũramarĩria makĩiguaga mũndũ ageciria atĩ mũndũ ũcio wahotana no Mũkenya na ũrĩa ũngĩ wahotwo rĩ no Mũkenya na ithuothe twĩ bũrũri ũmwe na twauma hau rĩ kwĩna ihinda rĩngĩ rĩa gwĩka atĩa rĩa kũgeria na kũrũgama na kũrĩ ũkũrũgama na hotane rĩta rĩrĩ na kũrĩ ũkũhotwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ ithurano itũraga icenjaga tarĩu mbunge ya bũrũri wa Kenya rĩ 70% ya andũ arĩa macokaga gĩthurano gĩa tarĩu ona rĩu no ũkuona makorwo marĩ andũ erũ
aria riu moingiraga aria maingiraga makorwo mari aria matari ku hindi wengi boka Kenyans ni twendete gucenjia abunge muno makorwo mari andu eru uguo hindi wengi ri onawe mweke ucio ri no ukorwo wi waku uguo ni wega mundu kwita mucemanio ahorere na ahote kumenya uria akwaria na supporters yake na andu aria nao mamurigiceirie kiria twitaga psychosocial support ma support mundu ucio kuhorera na oko mundu ucio arenda kuhorera akire ahorere akire nigetha ahote kurikiria ndeto icio niki kwahanika tiga utinda ukimuria urekirithia atia thengio muno thengio muno wega gucogotha mundu wa muthembo ucio mundu ucio aheo uhoreru na aheo ihinda ria kuhona na iteithĩrio na ciugo oko ni mahoya kuri angi no aigue muhunjia ni ungiteithia muno pastor no angi uke makihoya na pastor kuri ungi horagira tondu ni agukira rekwo akire amuni ndeto icio toti ndeto njega ciahanika na tiga kumwira ni kaundu kanini tondu ti kanini ni arekwo ahorere na thia kihonaga na support kinya hari ari hona na kera wahotana ri yuka kurikia nake muhotani ri kuri mundu uthukagirwo ni hotani tondu ndoyo ria gwika no hotani uyu ukona mundu ni a celebrate akiria ki athi kunywa njohi ringi akiria githumo kinyonge ni akigiire kinya na accident na hotani ona atari araria mwihitwa ni agire kinya ungiona ni akuire atari aragia naki to ni over celebrate ungire akambiria kuataki andu aria mahotirwo ikumonia ti andu akaga kugia na umundu wa kugeria ku embrace tondu agatua ni mukenya reke tunyitane hamwe twake ki ukona ri arambia kumonia uria matari andu no uria ari we kugeria gwake na reke ngwire uhotani wothe heanagwo ni Ngai ni mwathani uteithagia mundu one kamweke ga gwika atia ga gutongoria na gutungata thengio muno ni mahinda matukundereire thikå ici ndaigua makiuga atä maå nä maingä mahinda nä mo maranyiha na no mo marakinyiha to nä ingä akienda tå kä å horo wä giä å rä a gå gwä coka gå ikare thutha å yå thutha wa gä thurano kana ona kana å teti å kwambä rä ria oro hau twarä kä rä ria no maå ndå macio to nä njå ä tå kä rä o gå kå rä nä tå gå korwo tå kä marä rä ria na njä ra ndikä ru no tå gå korwo tå kä må rä ka maå ndå mangä maingä marä a maragä kuruhana na å teti å rä a å ragä thiä na mbere tå ragä thiä na mbere na kå rå manä rä ra na maumä rä ra ma gä thurano gå kå ceceni-inä ya Bomas nä ceceni nene ya utari wa kura cia gä turwa kä a president na tumana mwandiki munene wa ciama cia kä å teti gå kå bå rå ri-inä Anne Nderitu nä wagä korwo agä tå menyithia maå ndå haha na harä a makä gä mainie na mä bango å rä a ä rakä hanaga na mä taratara na mawatho marä a marakä hå thä kaga kå harä ria gä thurano kä rä a gä rakä korirwo gä kä rä ka må thenya wa ira kwa ihinda rä rä ngwamba gå gå cokia mwena å rä a wa studio kå rä a Mũmbi wa Chege akä rä na aragä twarithia maå ndå mwena å cio nä guo nake agä ambe agä gå tirithie hanini rä twa rä akwa nä Kimani wa Ngũnjiri na nä ngå kwendithä ria å tukå å ihå irwo nä thayå nä ngatho muno makiria Kimani wa Ngũnjiri na ngehoka ati ti horo wakorwo kiuga tondu ituri koragwo tugicoka mwena ucio nigetha ugakoragwo gitumenyithia uria maundu maikaire ona utuko wa umuthi hihi kungikinya ati kamiti ya ithurano na mihaka IBC ni megukorwo makirekereria ndumiriri ingi o yothe ona umuthi no tugukorwo tugicoka kuria mwena wa Bomas kuria ni kuo ceceni nene ya kwamukira maumirira ma githurano kia mwaka uyu wa 2022 na ni githurano kiria kirambiririe muthenya wa ira kana kiratabanirie muthenya wa ira no turathie na mbere na kurumanirira na mutaratara wigie utari wa kura na kwanirwo kwa maumirira thiini wa icigo itiganete andiki aitu mari cemba gutigirira ni makumenyithia maya mothe hau gabere mbere ya tuthiete mwena wa Bomas tumana mundu gwitwo Zakari Ngugi uria ni muthathauri wa maundu makiuteti ni ngatho muno makiria Zakari Ngugi ni undu wa gwikarania na ithue mathaa maya mothe he undu ngugwetete mbere ya tuthiete mwena ucio ni ngukoretwo ndagweta hena ateti na atongoria marari na uge munene makiria thiini wa kiama kia Jubilee na thiini wa ciama ingi no ni marakorirwo kuringana na uria maumirira maronania ni ta
mekuhotwo na nginya wene makauga kugerera nenda cia Twitter, Facebook magakorwo magitikira kuhotwo na andu aya amwe yao ni mundu gwitwo uri urari mubunge wa Kibibiri Amos Kimunya, mundu gwitwo Jeremiah Kioni wa Ndaragwa. Tutiri turamenya uhoro wigie kanini kega fiu no kuringana na uria maumirira maronania nita uri urahuranagira giturwa giki na UDA aratongoria kwa ihinda riri. Mundu gwitwo Zack, aya ni atongoria marari no ritu muno makiria uge muno makiria tukiaria uhoro wigie mundu gwitwo Jeremiah Kioni niwe urari mwandiki munene wa kiama kia Jubilee. Mundu gwitwo Kioni niwe urari murugamiriri munene wa ithurano thini wa kiama kia Jubilee. Aya ni atongoria marari na uge munene muno makiria. Hihi niki kirathire na mbere ni mathabu marekire uru kana ni atia kurathire? Thĩinĩ wa siasa mwana siasa akirugama gite o giothe ndarugamaga thia kagwe arugamaga nigetha ahotane na ni akoragwo ekirite mikakati kana strategies in terms of resources kwaria na andu kugia na andu mangi kwaririria tondu rimwe kundu kumwe to muhaka witware mwenyewe ni undu wa mahinda ni utumanaga ni kuri campaign teams ni kuri andu metagwo mobilizers aria mathia kwaria na andu magagikurehera andu hakuhi ukamariria. Kugo it's a whole system kana no demete ecosystem, it's a whole ecosystem. Maundu mangi mararira na maria mangi no riu ri ono kiumagira uthiuka hotaniri ni tu ona muhiti agithi hita ni athia na kaga ona chances by the way cia muruthi kunyita gazelle cikoragwo ciringi nuthu ni umaga no kaga no gacoka utari kindu no na ithui no tuthiaga githukumiro-ini no kaga uguo kiria turendana niguo registrar wa political parties arauga ri ugithie ri umenye ni kuri maundu meri kana moimirira meri no uhotane na no uhotwo. Riu mundu uria mwega ni uria woyaga kuhotwo guku ri tari chance ya gwika wega ihinda riu ringi tondu na riria othe tuturite in life ti maundu mothe wanageria manahituka ona githomo-ini tugithoma ti hingo ciothe waturite na mbemwe wanakorwo ona mundu andu angi manarigia na agacoka agekora niwe wi na mbemwe na mundu ngi akagwa rita riri aringi ugetikirwo ni andu. Kugo riu haha ri ni haria hathia atiriri tariu acio mara consider ni mundu warora result ciake ona gapu iria iho ri ino ona ingienda ona kungiuka result icio ingi citigarite ino gap ni nene muno. Ni ndirikanaga hindi ria Kibaki arwagira giti kia president mwaka wa 2002 electoral commission hindi yo ya mwaniriire nginya kura ciothe itarikite gutarwo tondu riu ni akinyire 62%. Riu ukona kura iria itigarite ona cingiuka citingi tilt kura ciake significantly ati atuike dana hotwo I mean atuike dana hota makimudeclare nake president uria wiho tondu no wari mwena uria ungi wa kanu opposition ri iria ari thirikari hindi yo akiuga ni etikira githurano na ni egutuika opposition leader na akiuga ni ekuhopu ni ekuhota kuruta wira wa opposition leader na njira njega. Kugo ici scenarios tondu ciho ri ni wega gucirora no getikira ati no uhotane na no uhotwo. Ungihotana ni wega na ona kuhotana guo kwenyewe ndaigua registrar uga atiri ni kuhotaga mundu ugathie ukaheo giti ukarigwo uri ugwika nakio tondu ona ndureciritie no uhotane. Kuri andu tariu he mwiritu ndonire na ngimukenerera muno mwiritu munini muno itararirikana ni county iriku athire agikora ona ndana opuzwo ni aheo nomination atari opuzwo mwiritu very young ahotane ni ahotana umuthi arigwo ngai ndirari hotane arigwo ringi uria gwikana na uhotani uyu. So sometimes ri mundu wothe ni abataire guthikiririo na andu aria kwi andu mendete guthekerera mundu tondu ni aragwire na angi makwiraga tutiakwirite no riu ringi ona we ri strategy yaku ri iri ora githikiria urarire ri to muhaka ongira winire tondu ciuthi cia narirwo ciuthi cia mithemba yothe ciuthi nyingi kwi andu maragira giuthi rita riri nigetha amenyeke amenyeka guyuka githurano kiu kingiri
nĩ agathurwo ona gwĩ constituencies ndĩronire macenjanagia andũ erĩ ta kũrĩa Limuru macenjagia kĩrago rita rĩrĩ magekĩra Mwathi magacenjia kĩrago rita rĩrĩ magekĩra Mwathi rĩu kĩrago angĩthekerera Mwathi nĩ aragũire rita rĩrĩ 27 ningĩ yakinya rĩ ningĩ nake Mwathi agũithie kĩrago I don't know why mathiaga ũguo magĩcenjanagia kuguo kũrĩ ũguo mũndũ ũrĩa wahotwo mũthĩ no ahotane rũciũ nake ũrĩa wahotana ũmũthĩ ona nĩ njiguire kĩrago erwo nĩ andũ a Limuru waga kũruta wĩra rĩ ũgũthiĩ ũguo Mwathi arathire na nĩguo nĩmagĩrĩirwo mamenye ũguo wona waheo wĩra wĩ MCA waga kũruta wĩra o ũguo ũrarũndire ũcio ũrarĩ ho rĩ nawe noguo ũkarũndwo wĩ MP the same wĩ governor the same tarĩu nĩ twaragia na mũthuri wĩtagwo Wainaina wa Jango nĩtũgũkorwo twamũgweta o fair Wainaina wa Jango was a very good candidate for Kiambu County mwega gũkĩra any other candidate ũrarũgamĩte no ndana succeed rita rĩrĩ twerana atĩrĩrĩ ũyũ nĩ candidate wa for the future next time tondũ no ko gũtigakorwo euphoria rĩ gũtigakorwo horo wa 6 piece rĩ na nĩ gũkũringana na ũrĩa ũkũingĩra wa matangire kũruta wĩra atĩa so sometimes you also look at it that way ati kwĩna rũciũ nĩ ũgũkorwo wĩho na wĩna chance ĩngĩ tondũ manifesto yaku nĩ yonirwo na ĩkĩmenyeka rĩ ona ngoro matina mĩthura rita rĩ na ti gũgũthũra magũthũra nĩ kĩama kĩagĩa na hinya rĩ then there is an opportunity. Thengi muno makiria mundu gwitwo Zakari ni undu wa guka utuku wa umuthi na ni undu wa mawoni maku megie githurano no guthie ndo turathie na mbere gweterera no ni ngienda ukorwo ukiuga undu wa muthia auguo wakorwo ukiuga hena uhoro wigie ka maturity keho kana kugimara fulani mwena wa ateti ona mwena wa muingi ni turona kwina thayo muingi muno makiria na tukihoka ati uguo niguo guguthie na mbere kuona atongoria ati mundu urari na uge munene makiria agitikira ri ucio ti undu muhuthu koguo hihi hena ugima wihona ningi ni ndaririkana mundu gwitwo mwandikithia wa ciama Anderito ni ekugite uhoro wigie ciama imwe ni uronire amwe aria magwire thiini wa nomination makauga atiri ni ndahotwo no ni ngwitikira kunyita mbaru uri urekiria atia urahitu nituronire uguo muno makiria ndiramenya kana ni kugimara turathie na mbere tugimarite uhoro wigie ithurano ona democracy ito uga kaundu kegie uhoro ucio na ningi muno makiria uhoro wigie undu wa bata guku turauga ni thayo hatiri undu ungi democracy ito ni rathie gikuraga na ni teithitio muno ni freedoms cia expression taru ino media na association kwi hindi andu matetikiritio kwaria taru tutingirario guria twaragia tuge social media kana ona guku mbere-ini iyo gutiare na freedom ya ku express uguo ri ni tukurite ta democracy na baigina ne kioronire twina andu aingi muno marenda kuingira thiina wa ithurano right na makarehe ideas njeru ukonaga nginya MCA ri ni arahota gu print manifesto akare tene ni ndire ndona ati Kanjura na manifesto kana akiuga ati ndirenda kumwikira no kurugama marugamaga makoiga ndirenda muthure ugathurwo tu ni tondu ni makwenda no ti tondu he undu wa mera ungimekira kana ungimateithia ona ri gugitwara watho wa kuga undu fulani no riu ni tukinyete handu ati riu andu ni mararorwo na sera iria iho kana uri urauga tiga riu ni rimwe gugiukaga euphoria nene ya ciama tugatera andu ega hau gatagati kau tondu na euphoria ya kiama ri ni gukoragwo kwina candidate mwega muno ungiruta wira wega muno bunge kana governor kana president no akaregwo ni undu wa euphoria njoke njire andu atiriri haria tukinyite riu tha ici ri ona tukienda kuharakisha IBC muno ituhe maumirira ma ithurano ri hihi mahota kuremwo ni gutuhe utuku wa muthi tungigikiheo rucio ri no nga tugicereirwo githe to mathaa manini me haha niguo na tukiririkanaga ira ri niguo turaikirie kura tutiikirie tene no ira koguo tugie na patience na tunyitane moko
tugeithanie ta Kenya aria mara support mwena ora na mwena ora na mwena ucio ungi turirikane bururi uyu ni witu na wina bata gukira mundu ucio rugamite giturua kiu murahuranira thegi muno makiria Zakari Ngugi ni undu wa guka na tukwihoka tagwita ringiri ni uguka nigetha tukithie na mbere guthethaura maria maragithie na mbere uhoro wigie githurano kia mwaka wa 2022 ginya tukinyie mihango eno muthia ginya riria kamiti ya ithurano na mihaka igukorwo ikianirira ahotani kana muhotani wa githurano giki thegi o ringi Zakari ni undu wa guka na ngoro ngikumenyithia ni tugukorwo tukihiuka mwena wa Bomas kahinda gatari kuraya mundu gwitwo mwikarigiti wa kamiti ya ithurano Wafula Chebukati ni aratanywo gukorwo akieria ihinda o riothe kurekereria ndumiriri hihi ikonainie na maumirira utari wa maumirira ma githurano na ni tugukorwo tugigutwara mwena ucio kahinda gatari kuraya gwiciria ni kwihariria arehariria nigetha akorwo akirekereria ndumiriri iyo kahinda o gothe kana ndagika o yothe kumanagia na riu koguo ni tugukorwo tukihiuka mwena ucio kahinda gatari kuraya kwa ihinda riri ni tugukorwo tugikiria oro hanini no ndugathenge mitambo-ini giki ni kigeri 2022 na guko turakumenyithia maria mothe marathie na mbere kuhanika icigo itiganite county itiganite maundu mothe makonainie na githurano giki Kameme TV eceba gutigirira ati wendo unahitukwo ni ndeto o yothe reke twikirie ni tugucokereria kahinda gatari kuraya. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Besha ni ciagaga value no ungionjorithia besha ciaku na real estate wina guarantee ya gugathondeka besha thutha-ini. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Buroti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own.